Muhaka-ini wa mabũrũri ma Kenya na Tanzania mwena wa Namanga kũrĩ na mutindikano munene wa rori cia mĩrigo cietereire gwĩtĩkĩrio kũingĩra kana kuma mabũrũri-inĩ maya. Thigari cia gũkũ Tanzania ciratwĩra atĩ tũcokie ngari, tumie ngari haha tutware kilomita 30 tucokie kũndũ gwĩtagwo Rogido. Ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka tondũ already Kenya nĩ tũhũrithĩtie passport, ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ mwena wa Kenya, ona nĩo matũhingĩire haha. Matereba aya arĩa nĩ akuma Kenya, Tanzania, Rwanda na angĩ Malawi igũrũ rĩa mateta ma gũikara gũkũ thikũ kĩhĩri thabarĩ ciao ikwamĩte maraikara na guoya nĩ ũndũ wa rori iria ikuĩte gasi. Hii mtungi ni hatari, tena hatari na ni hatari kubwa. Sababu unakuta vile tumesimama hapa hivi, area hii ambapo tumesimama kuna mwenye anavuta sigara, atapita hapa, yeye haelewi. Yeye akiona anaiona imenyamaza hivyo hivyo. Lakini inaweza kuwa inavuja ikapata mlipuko mkubwa sana hapa hivi. Moja peke yake unavyoiona hivi ni tani 20 na kitu. Katakati gako turigicĩirio nĩ ngari cia gas. Ĩno ngari imwe ngĩhĩtie nyite mwaki. Gũkũ ndio tũngĩtangatha ikuũ cigana atĩa. Gũkĩrĩ ũguo marori ya thirikari kũingĩrĩra nĩguo rori icio cieherio kuona to iraiga ũgwati-inĩ nĩ nginya aikari a gũkũ Namanga. Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena ũyũ wa safety na andũ ciothe to makĩrĩkwo at least maigĩrĩre horo ũyũ matigeterejire kuona ikuha aera andũ mararugĩra haha maica ma gũkũ ti mega. Mweri mũthiru thirikari cia Kenya na Tanzania nĩ ciĩkĩranĩire ngirimiti ĩgiĩ ithimi cia COVID-19 nĩguo kũnina mũtindĩkano ta ũyũ, no thutha ũcio gũkĩgĩa na thogothogo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.